Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Baringo, President William Ruto nĩ akũmithĩtie ciĩko cia ũici wa mahiũ na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio, akiuga ikoretwo ikĩrehera bũrũri gĩconoko. Mambo ya kupiganisha watu, mambo ya kuibiana ng'ombe, hiyo ni mambo ya upuzi, ni mambo ya ujinga, inatuletea siasa mbaya, inaharibu sifa ya nchi yetu, na mimi nawaomba tuungane. Icera-inĩ rĩrĩ, ndereti ya ũrũmwe nĩ ĩyumĩrĩtie, President na mbũtũ ya atongoria angĩ makĩũria bũrũri ũnyitane na kũria ateti arĩa maratambia ũteti ũtarĩ na mwerekera mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ. Na nyinyi kama wananchi munisaidie. Na mimi nauliza wanasiasa wote wenzangu, maneno ya viongozi tulimaliza na uchaguzi. Sasa ile muda iko, tuache fitina kidogo kidogo sasa kama viongozi. Amani, amani. Amani, amani. Amani, amani. Ũrugũria-inĩ wa tabarĩra mwena ũcio, President augĩte agũtigĩrĩra tabarĩra cia waki wa barabara nĩ ciakinyanĩrio na gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra. Askari hapa ni kuanza kujenga barabara, waanze kutusaidia kujenga shule. Mimi nimewaambia hata hapa Chemolingot wakuje waweke borehole hapa, watu wakunywe maji hii Chemolingot. Maneno ya kuongea ikuwe ni vijana wenye wanapata kazi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kariũki wa Wambũi.